Kigomano-ini gia kuruguria riboti ya kuthinga mipaka iria niyo BBI, atumia makioneka kuoya ithenya ria utongoria-ini aria magiite mweke wa kwari gikaro-ini giki mugite wongerereku wa mieke ya wathani-ini ni umwe wa maundu maria megutuma mone marumbuitio mubango-ini uyu. We also ask at the top leadership that we ensure that we have gender balance amongst the three positions of President, Deputy and Prime Minister. Thank you, Your Excellencies, for rising above partisan politics, politics of division and hate. Thank you for rising above your own individual ambitions to unite Kenyans and to leave behind a legacy of a united country. Makiuga ni maranyita mbaru bara ya kuburana ungumania odo mwena wiganania wogayania wa kigina thirikari-ini cia matura. Atumia aya ni meranĩire guteithĩrĩria muingi kuthoma na kunyita kĩrĩa kĩandĩkĩtwo riboti-inĩ ĩno, makĩthiaga na mbere na kunyita guoko ngeithi cia wĩiguano gatagatĩ-inĩ ka Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Tunakuunga mkono kupigana na corruption na tunasema tuondelee cartels bana. Hawa cartels ndio wanazuia wamama kupata matibabu. If you go to the agriculture, cartels wako hapo. Ukienda mahospitali ndio hawa makartel. Ukienda kwa biashara ndio hawa makartels. This time around, I think Kenyans are more serious than they have been, and I want to commend very much the wisdom of the President and the former Prime Minister for having come together to really bring total peace in this country. Ĩrĩ njĩra ya gũtigĩrĩra andũ ethĩ nĩ mataranĩirio igai-inĩ rĩrĩ, atumia ethĩ Atongoria nĩ morĩtie thirikari kumahe mweke onamo mabeanage mendekithia mao rĩrĩa matua ma bata maratuo. Your Excellency, we have been excluded for the longest time. We are calling for a round table. We hereby ask you to give us a round table, a youth round table, so that as the BBI process is continuing, as you're building bridges within Kenya, build bridges with the youth. Give us an opportunity for us to also tell you more and more things that we need from you. Rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ kuona kana mendekithia ma atumia aya arĩa nĩ bamwe na kũbeo mieke ya gũtuĩka Prime Minister kana mũnini wa President thirikari-inĩ nĩ mariona ũtheri mũthia-inĩ wa thikũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.